we mwega ona ni ndimwega njira gojirwa kama utafarira nireke twaranirie hindi ria gwakuhiriria igeranio ri nirio koraga arutwo cukuru matirenda guikara cukuru nirio kugiaga ngui gukagia na migomo no ugakora ati arutwo aya nita matarenda guikarira kigeranio giki tugakiuria atiriri gitumi ni kiriku hihi ni gukwaga makoragwo magite wihaririria muiganu ukona ati mwana uyu ndehaririirie gwika kigeranio giki na koguo neraigwa ndari confident gwika kigeranio giki na koguo arageria njira iria ciothe angihota kuhurana na gukorwo ati ni agwikarira kigeranio giki iyo ni ndereti tu ya muthenya wa muthe turenda kumenya atiriri mwihariririe mwega nigetha murutwo ahote gwika kigeranio na njira ria yagiriire ri mwihariririo cio ri mutaratara ucio murutani na murutwo na muciari magirirwo ni kurumirira ri ni uriku tariu go tukuhiriria gwika igeranio cia muthia national exams na koguo ni hindi riu arutwo marehaririria kana ni mambiririe kwihaririria koguo ni makinya mariku tugukinyukia nigetha tuhakikishe ati ni twagia na result iria twitaga go finish strong ati ni twagia na result iria urerireirie wita murutwo wita muciari matanya maku matinolira thi iyo ni ndereti tu ya muthenya wa muthe na thini wa studio tuli na Newton Mburu ni mutarani tuli na Esther Jerry nake ni mwalimu wa Kamwenja Teachers College na ageni aria twina thini wa studio muriega ringi reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa muthe na ngwambiriria na Madam Esther njuri atiriri kuringana na results ukirora results cia igeranio no ukirora behavior kana mitugo ya arutwo hindi ria igeranio cia kuhiriria ri ni witikitie arutwo thini wa bururi wa Kenya ni meharagiriria gwakinyirira ni gwika igeranio thegi muno Jerry no nyende kuga ati twakinya hindi ya exams ri hau niho ciana nyingi cianjagia it hits them ni hau niho mamenyaga ati kigeranio is around the corner na the whole year ri makoro ni kuna aria makorogo makimenya ni ndingira form 4 no mwaka thome kana no menye kuna igeranio nyingi by the way let me no nyaje kugwa kuna igeranio cia kwa ina cia KCP riu kuna cia KIPSEA kuna cia KILEA kuna cia KCSE kuna ginya bar exams for the people modo gutuika lawyer kuna cia TVET kuna cia TTC na unfortunately behavior ya ciana ici cika igeranio ri ni mwaka ucio wa muico ri kana term yo ya muico ri ni hau niho imahitaga ati haya ndina kigeranio the whole year aciari magatinda mamete no menye we form 4 no menye we ri we KC ni ureka KCP no menye we ri we thadia no menye we ri ni ureka no yakinya ati exam timetable ni arutwo ri hau niho unfortunately ciana nyingi cionaga kigeranio ni gioka so nyonaga I wish kuna aria magiaga taru B+. No, he or she was an A student. Ne time agire na gutuka a little bit more serious. That is my take. Thank you muno. Arutwo ni marehaririria thini wago kwehaririria nigetha ke igeranio ciao. One of the things igeda kuga Jerry ni atiriri ne wega hindi ciothe hindi ria tureciria uhoro wa kigeranio tuka understand maundu matatu very basic ati kigeranio giothe tikio kikoragwo kithe end result nigetha kigeranio ikahariririo ni kuri curriculum iria ikoragwo developed na igatestwo na ni kuri arimu kana arutani aria maharagiririo nigetha ma implement that curriculum na arutwo ni othe third party aria makagerio kana magekithio kigeranio kiria ki based na curriculum iyo na ni kuri support system cia thirikari na no kiria twikaga hindi ria maundu macio mothe matungana ri andu maga kuona curriculum iwe developetwo nigetha ga test mundu kuhakikisha mundu ucio ni implemented kana ni akinyaniirie ikero iria cingitestwo kana curriculum iyo ni akiri atia ni amirumireire tondu ira test just the end thing ira yakwenda kumenya atiriri mundu uyu akone primary school arathomaga ri no ahote guthie secondary school ako mundu ucio ni athie secondary school athie form 1 ri akinya form 4 ri ni akinyaniirie guthoma mathomo maya na kwi arutani aria mahotete kumuthomithia mathomo macio aka understand na nigetha ekithio kigeranio kiria kia form 4 kana gia KCSE atwike ni akinyaniirie ikero cia guthie
college guthie kuoya course ile angihota gwika na ko ni mundu nake we wathie college ile hari curriculum yo develop etwo nigetha igatuma ahote kugia na profession fulani either atuike mwalimu atuike ndagitari atuike wakiri kana atuike kiria kingi no riu rimwe ni tuonaga uhoro wa githomo na njira ngunderu muno tugeciria uhoro wa kuhituka KCPE tugeciria uhoro wa kuhituka KCSE tugeciria uhoro wa mundu guthie gwikira gown ya graduation no tutireciria atiriri mundu wekira gown ya graduation ri ena knowledge yo professor mwe wetagwo professor Olekiapi one time in a certain forum aigire atiriri githomo ni kiria utigagwo nakio hindiria wariganirwo ni kiria giothe wekire atia wathomire when you have forgotten everything that you have learned kiria gitigaraga nikio githomo na nikio hindiria andu marongoreria muno uhoro wa kuhituka exams sometimes ni magaga kugia na knowledge kana makaga kugia na ability ya ku implement anything hindiria magacoka kuma cukuru. Thengiũ muno harĩ kaũndũ ũrenda kuga. Thengiũ muno Njeri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Gĩtome ndĩ mũrutani na kĩũria gĩakwa ingĩenda kũria mwarimũ maita maingĩ rĩrĩa tũraharĩrĩria ciana gwĩka kĩgeranio nĩ ũkoraga rĩngĩ mwana nĩ amissire out on the basic level education na hĩndĩ ĩrĩa etereire gwĩka kĩgeranio agakorwo nĩ ũrahama a lot of information to them. Hihi mwarimũ angĩka atĩa nĩgetha akorwo agĩthomithia mwana ũcio at the right level na ũtekũmwĩkĩra pressure atĩ kĩgerio nĩ kĩroka no mũhaka ũhetũke nĩ tondũ nĩ tũĩ kũgwa kĩgeranio kana kũhetũka kĩgeranio ti mũico wa mũtũrĩre. How can we ensure we are teaching at the right level? Thengiũ muno na ngwĩciria nĩ wagweta kaũndũ ga bata mũno ũhoro wa macũngĩrĩro ma kwaga kwĩharĩrĩria thĩinĩ wa gwĩka kĩgeranio gĩaku na ugatirĩrĩ hena pressure yũkaga nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ igũrũ rĩa nĩ atĩa ũngĩaga kwĩharĩrĩria rĩ mũrutwo ũcio akoragwo atariĩ atĩa nĩ ũguo nĩ mũrutwo ũrĩ na pressure mũrutwo ũcio akoragwo na maũndũ ta marĩkũ mangĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pipi Mũturi kuma Waithaka. Pressure ĩkoragwo na mũndũ ũcio etereire kĩgerio ũcio ũragerio kana nĩ university or any level as mwalimu Njeri has said akoragwo ona agĩsuffer kĩndũ almost to dementia akorwo hana mũgũrũki ona arenda gũkram toguo ndagĩtarĩ aratwĩra mbũrũ arenda gũkram nĩ areciria matukũ no marathiĩ koguo akoragwo ena undue pressure amũtindĩka wa mbere watara wega ũyũ nĩ mwana ena target ciake ũyũ nĩ mũndũ mũgima nake nĩ ararora ũtũũro wake ndagwa na ndĩ diary what will happen in my life. So pressure accumulates and when it accumulates it can burst out in different levels. Thengiũ muno madam ũcio rĩ hau thutha. Mũrĩega eroreri Tũrĩega. Njĩtagwo Sara Wanjirũ kuma Waithaka. Tuge kaingĩ ciana kana mũndũ mũgima whichever level ni pressure ya mathomo itumaga rĩngĩ ũkore nĩ ara fail na agacoka na thĩ. Thengiũ muno reke twambe tũtige hanini nĩgetha tũcokererie tũmenye atĩrĩrĩ exam fever nĩkĩ na ĩkoraga affectaga mũrutwo nĩkĩ ũragĩa na exam fever nĩkĩ no tũkwamba kũmenya nĩ ndũĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu.